maundu matiganite ona kwa tuka kwina iganda nyingi muno ithondeketwo irathondeka thitima na kwa tuka ati iganda icio nicio iraharia bururi tondu handu ha thitima iria ya raithi irathondekwo na bururi yuke twenderio raithi aria no nginya macokie mbeca ciao ona ndithuru thitima ingituraga ithondekagwo tena ndithuru kuma o wathani uria wa miaka 24 niyo yathenia bururi atiriri no nyende comment hau uguo to ni ngona point ndito muno hau no nyende kuga kira kirathenia bururi ni generation ya power ya dithuru ma power plant ma dithuru maria mako mathondeketwo agreements aturirihagia dithuru uriendagia power eno na mbeca cigana ona kanere ya mai ni rathie kana ndirathie thi iria yakwira ikaregerio standard maita maingi ikoragwo ire iguru muno nenge ya gukinya hau ka compensate ukarihwo na niwe wa invest ona kiganda gikometa hau no urarihwo hau ni exploitation ya mundu wa kawaida na nikyo thitima ya gucoka thi no iria ya mai ri maita maingi icio itire na agreement cia githemba kiu ici ni mundu rathia ka generate power yake akendagia iria ona na akendagia mbeca iria prevailing tondu ni ya mai tondu na ni renewable rwe mai ni renewable no iria ya fossil iria ya diesel no nako ciete tariff yagireire no gwenda kuga atiriri undu yo wa renewable energy ni undu wagire ni ku encourage na ni undu wagirire muno tariu ni njui I think ni Strathmore University ni makoretwo maihuritie solar kuguo na akorwo ndire wrong na tonda na thikiriria debate yo muno ri to ni ngorwo na interest muno maundu ma renewable energy ni mendaga ati maka produce energy no iria makahuthirira mekuhota ona hari andu hari akiria isipe gwiciria hari Kasarani ona omena generation ona guciona Moi International Airport kuria Mombasa ona one ma generataga energy hana uguo ona kwanyurire mukoro-ini daily mukaje no ndiramenya tumaundu we gicagi-ini uraingaingira riu mwa generate power yori mukahuthirira mukuhuthira iria ngigutigara mukenderia Kenya Power no anyita ko akoneta muthenya ni mura produce nyingi muno koguo muthenya mukahuthira kira murahota muthenya mukenderia Kenya Power mukendia taru na ni ndigasora we mushikanini na rimwe ni ndoraga ngona muthenya ndina power nyingi muno no na ndingehota kuhuthira yothe ni ngigeria gustore emwe no kiuria kira ndiuragia ni ati na in the mood ino ya maundu ma climate change ri ni twagiriru Kenya Power magithondeke kaundu atiriri power ira ndira produce muthenya excess ni megwikira kamita haria ngamaikagiria muthenya na hwaini ri riria yakwa irathie thi ri makanjikiria o mau chokeria ndikanturanyita mau kohorera kiroko gwakinya ri tuka balance off tukona no wina thire wake wori oge na mabulori maingire maria mathiete na mbere ri makona mibango iyo ora ni gwikira gwikari tondu njui hakutia ndukinyenderia. Let me tell you, mine is very disruptive. What we need to do is to liberalize generation, distribution. Tupati kuhiria monopoly ya Kenya Power. Completely. Yes. Completely. Genderia neighbor wako nani? Because ukora kuna a lot of wastages. Yeah. Na hau speaker kuga atiriri 1990 hedi ya wathani ya Moi nitwathire into agreement na ndore mekaga etagwo thermal energy. Thermal energy ni diesel. Na tugia na contract cia thira almost miaka 40 kana 30. Sure concessions ikani. Nikio ukoraga thitima itu ona tungigenetie nyigi atia rowe na geothermal it becomes very expensive. Na nikio thia biro ini yako ugakora kiru etagwo fuel adjustment kana forex todo dithuro yo irihagwo na dora. Koguo kugia na volatility ya dora na ndithuro thie iguru maguta bei thi iguru thitima ne thia iguru. So gweci ono discussion ile gweci kwena muthenya tukugia na discussion ya kurania atiriri thi no cio taune ndona riu either ni ukijira uria ingithondekera gakwa kana ngingohorera nyeke ngi kure gwitu ithi cieto ugathuthi na gitui ohare yakuigura ni mana generate their own power koguo na nikyo igure gigo horo wa take off ati county nyingi kinyona kure Murang'a hare yakuhi andu agakaruwe kena hau metumima tikaruwe ni ruwe ni mari ya bere in fact kakwe Murang'a kwe joe ne tiga thaka in fact Murang'a ni kukware the first hydropower generation plant ya ithi now ashugi my kran that is knowledge sharing and knowledge management
nitukufagia gwiciria atiriri tukiaria ura take off ya country, is it the high time now county ciambiri gutwika entrepreneur in mind ati ona inyue county no mwe generate thitima yanyu na mumihuthire na musave in cost. Number 2, no muthondeke kinya industry park na muheane thitima tondu tuga cost of production iganda ciothe handu. Yes, na muthondeke thitima and you call all the mundu ene woka ko invest tondu kindu kira kiri goro muno ni power na energy production. Okay, akenjoka ko atiriri riu muoka tugeretie miaka 10 devolution na wakiri munini ni kurikana andu makiuga kamwana goka kena shati ya white tabena atonyire kirauni nete nawo riu niguo ka miaka 5 tau kwanyu mwena governor miaka 10 kugo riu no tumutwire cira hatari kwenderera kana kumwenda tondu mutina kwa mwena disruption miaka 5 kuna kungi gukora tagutongo cia kota na governor tatoka nana kuna governor kimena kuria generi wagoka yakashokio nyakera ukira tondu wari thini wa national government na unenjoy international na keri atu mabati guthura mundu ahana ate ito no tuge turathi igomano icio kagucia marathi experts ta unenjoy marathi na ithui andikia mohoro ithui no gutega mohoro ona mathiete muno mari ku thimu iria huriirwo hane andu a mohoro nyingire studio ciao ku ni nyingi muno tubati guthura governor tubati guthura MC anate without county itarapa ya hamwe ana legi taraka kira tehine kira todo mara tubati guthura kuna a devolution yok ni lwa a devolution thirikari ya mtu ati maundu maria mena fata mundu wa mtura na thirikari ya mara indo iria cia ni andũ anini mbere nĩ ũhoro wa gĩthomo kĩa natharĩ tondũ ĩyo nĩyo foundation na nĩyo ECD ya mwana keri ukarora ũhoro wa mathibitarĩ kuma dispensary gũthiĩ nginya ici cia level 4 ici ciothe nĩ cia thirikari ya county. Gatatũ ukarora ũhoro wa youth youth ũhoro wa sports ũhoro wa maũndũ ma youth nginya licensing ya maũndũ marĩa ma youth. Then ukarora ũhoro wa biacara cia area local businesses koguo county uria county yagire gukorwo county ni thirikari na riria mundu aranda gutwika governor governor agire gukwa kirora ati aguka ku wa mini president thini wa thirikari yo ni executive position na nikyo ginya ina terms igirita president na oka hauri he mbeca iria ariunganagia koguo no ginya akorwo ati ni arahota mbere guko ni arahota kunyitanira na andu othe ako niguo one priorities ciao ni iriku ndagoke gwakira andu munanda na kiria marenda ni kiranda so ako ni arathikiriria uria ground irenda na nikyo tugaga atiriri governor agire ko manager timoteti ni manager tondu ni executive actually onako ni tene tungiugire governors tamu cia mbere igiri inyari mako mari appointed niguo gukia andu managers na manager wira wake koragwo wako ni resource allocation uguo tukuga uhoro wa budgeting akarora andu akwa fata wao ni uyu na mbeca iria twina cio ni ici. Second, the environment uthoreka environment ya kurehe mbeca thiini wa county because it's an economy nita jugaga heanaga ngerekano na Nairobi yakirwo ni Murang'a tondu riria andu akiambu moka Nairobi makainuka ri andu a Murang'a ri matiengehotire kuinuka moka nikio andu arwathia andu akuria kungi mokire na makigea mici yao guku makiambiriria gwaka Nairobi no andu acio marikia gwaka Nairobi ri matie macokia makinya na muci na ukimariria ri mauga matie na environment agutie mundu umerite opportunities cia haha ukai murehe mbeca cia nyuguku na riria gukugia na iyo environment
ire ithondeketwo ni governor na thirikari yake nĩguo gũkwambĩrĩria kũgĩa iganda ya rĩu ta Murang'a twĩ ni Girigasha nĩyo nene mũno kĩndũ ta macani ta mwaka mũthiru tũrarĩ na 11.7 billion cia macani 2.4 billion cia kahũa 2 billion cia iria 2 billion cia makandamia 4.6 billion cia makondo so almost 30 billion na ici ciothe rĩ gũtirĩ kĩganda aya ati gũgũkorwo ati indo ici nĩ cigũkorwo cigĩthondekwo na ciathondekwo rĩ andũ arĩa makuona mawĩra rĩ nĩ andũ a Murang'a ya nĩ ũndũ environment ĩyo rĩ ndĩrĩ rathondekwo so ũcio nĩguo wĩra wa county na nĩguo ũcio wĩra wa governor kũrora county yake ta experience nĩgũkorwo mũndũ na experience no nginya ĩkorwo na experience ya management kũmanage andũ na kũmanage mbeca wana manage handũ hangĩ ndonoka kũgeria tondũ nona ũraka kũgeria na mĩtũrĩre ya andũ na maica ma andũ na mbeca cia andũ koguo ũkũrĩkia mĩaka ĩyo ũtarĩ wa mahutia na wahutia maũndũ marĩa magĩrĩire tuoka kwa MCA tondũ wake gweta county MCA thĩna mũnene mũno wa MCA nĩ ũhoro wa gũthura thuti ya nĩtuge central thaa ici othe rĩ me Jubilee ya so ona debate kũrĩa thĩinĩ wa assembly rĩ othe meragwo mwaga gũcaina nĩtũkwĩra Tuju na nĩagũka amwĩre mũcaine ya kana amũikie nja ya and nikio tuga even now when I was the chairman wa political parties liaison nĩtwarehete thĩinĩ wa bills BBI proposal nĩtwarehete ũhoro wa gũkorwo nginya na regional parties ya nĩguo thĩinĩ wa county assemblies gũgakorwo na MCAs ciama ngũrani ya atĩ nĩ makũhota kũreherwo direct kũrĩa nĩ makũhota kũreherwo bill makauga sha makahota capacity iho capacity uhoti iho uhoti wiho uria speaker kugaga ngwiciria aria nini ni aria matangithoma ya no mari ho no wakiona ruo cio meguteithio ni aria marathoma tondu magithuritwo ni muingiri ningi metirimie na yake 90% 95% ni makuhota mena full capacity koguo thina ni ukaga ati cikoragwo ri interest yao makona makero saina eno tukumutwara Mombatha na matiathi Mombatha kumatha ugi mathi ni undu allowance ni heo icio maheo ya so nikio riu thaici twagire gukorwo tuki mundu wothe riria tureciria uhoro wa MCA tutigeciria ati kawira kanini ni wira munene muno koguo MCA koguo no thie njitie kamwe no we ni ngukuhe deputy governor no ya so muthuri ona wa Nyeri ona Nyeri tukumarehe ni Nyeri na Murang'a turi ndugu muno tugumurehe turi ndugu nende konde nyabara yanju nigukorwo ngicokereria ona horo igite ko teketuka kuriwe kagucia mbunge yaku ndina korwo ina mbara ta ĩrĩa yarĩ kuo iyo yarĩ hau mbere hĩndĩ ya wathani wa mbere 2013 lessons learned kũrĩa andũ magĩthiĩ gũthurana rĩ mathure kĩna expectations ciao rĩ ĩto ndona tukiaragia ũhoro wa devolution conference kũrĩa rĩ matũra tarũ kwa mũhiano county ya mũrata waku governor Kimemia na Ndegwa Home yarutirie baro 2013 njikarange maririkana gĩguo tondũ ndirage no ndiramemerekia na ndĩna hona ona yake no bara o tura toiga ningi we ũgĩũka rĩ kwa na bara yarĩ ho ngũririkana kwĩna hĩndĩ MCA agwitũ makinyagira mbunge ati tondũ merĩ twanga maindo kanga nĩ megũitwo tutinona bara ĩyo gwaku ukira andũ mabatie gwĩka atĩa harĩ andũ arĩa marathura no njuge ndikane harakira gwate yarumwo nĩ nyoka hĩndĩ ciothe ũngĩrumwo nĩ nyoka hĩndĩ ciothe ona akamũkwo karuga kamũriera kwanja ya nĩ nyendaga kuga maita maingĩ tondũ rĩmwe nĩ heagwo credit nyingĩ mũno nĩ andũ makauga Kagucia nĩ ũgeretie mũno kũmanage mbunge ya Nyeri na ona gũtuĩka nĩ tũgeretie rĩ ndiendaga kuoya credit yo ni ĩrĩ yothe nĩ nyendaga kũhe credit yo harĩ MCAs and by extension ngamehe kũrĩ acagũrani tondũ ndoraga majority leader ũrĩa twĩ nake Mheshimiwa Kanyugo warora ũgima wake na mwĩkĩre wake wa maũndũ na mwĩcirĩrie wake ona ndũngĩciria nĩ MCA
no wone tarĩ mũndũ level yake ĩrĩ meciria make marĩ igũrũ na nĩ mũndũ ũkũhota kũhanda maũndũ make na njĩra ĩgwete. Warora pia onako pia ni deputy speaker na warora pia leadership na pia MCs yara twĩ nao no njuge ũndũ ũrĩa wekĩkire wa Nyĩrĩ wa bata mũno wa bata mũno nĩ MCs arĩa maingĩrire hamwe twĩ nao ta speaker tũkĩrega influence cia kuma na nja tondũ haro iria wĩiguaga thĩinĩ wa county assemblies maita marĩa maingĩ ti cia mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa ti mbeca iria irahũthĩrwo nĩ MCs kana irahũthĩrwo thĩinĩ wa budget. Ũraigua mũndũ agĩkwĩra atĩ mũndũ ndaitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩrĩ kanua, aitagwo nĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩtarũrũ, aitagwo nĩ ĩrĩa ĩrĩ thani. Rĩu nĩguo gũthiaga wewe na budget yaha ũra manage budget nene ya mbeca nyingĩ no ũgacoka ũgetwo weekend nĩ mũteti akũnengera 10,000 ũkariganĩrwo nĩ budget. You know sometimes hĩndĩ ĩmwe nĩ thekaga tondũ nĩ ngaigua nginya kĩeha tondũ nyonaga atĩ MCs maregaga kũhĩtũkia na kwĩ kũngĩ magwĩka ũguo makaga kũhĩtũkia budget ĩrĩa akũrĩha mũcara wa 100 rĩa kĩndũ, ĩrĩa akũhe allowance ĩyo bwana Nyakera arario ũhoro wayo, ĩyo ĩrakũhe ona kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũkarega kũmĩhĩtũkia tondũ nĩ ũrarĩire 10,000 weekend handũ ũkeyũria cia mũteti ng'ania ũkeyũria logic ĩyo rĩ nĩ ihana atĩa ona ndrona nĩ ũrahũthĩrwo ũru no getĩkĩra ĩno nĩ capacity ya mũteti ũyũ ũrakũhũthĩra rĩ no ũrahũthĩrwo rĩ nĩ capacity yake ya muonero wa maũndũ ndũĩ rĩu haha kũrĩ andũ angĩ monio mbeca kidogo ũguo makaruga hakiri ndũĩ ngwĩciria kũrĩ kaũndũ wega okaga mbeca iria cingĩraga account-inĩ anga rĩmwe itikoragwo ciĩna bata mũno ta iria ciũkaga na guoko no wĩkĩrĩre mũndũ 5,000 account-inĩ no amũtwarĩra 500 magana maya 5 makoneka ta mena bata gũkĩra 5,000 iria ithithĩrwo account. Koguo kĩrĩa kĩhanĩkĩte thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ atĩ MCAs hamwe ona their speaker nĩ twaregire influence ya kuma na nja na niĩ ũmũthĩ ũyũ kũrĩa atati matangĩngeithia senior politicians thĩinĩ wa tũnaregire gũtũmĩrwo na tondũ we twanaria nawe hĩndĩ ĩmwe twanaria ona hĩndĩ ĩmwe njũkĩte haha na tũgatindĩkana mũno na thirikari ya governor na rĩmwe mũkanjũria Kaguca kaĩ ũrehire thĩna atĩa tau hĩndĩ ya covid nĩ waririkana nĩ twatindĩkana mũno ũkona kũrĩa ateti angĩ marenda gũgwĩta kando tondũ rĩu nĩ marona rĩu nĩ magĩa na kamweke gagwatura no macoka makariganĩrwo atĩrĩrĩ Kaguca ndaranegena nĩ gũthũra aranegena nĩ gũthondeka na koguo ndũngĩmuona na njĩra ya ũreciria I'm not cheap ni ndire mũndũ atĩ cheap ũguo atĩ ũkũnjĩta na hau kandu atĩ twarie rĩu tũgũka kũ destabilize no ndra destabilize mĩtũrĩre ya andũ a Nyĩrĩ na njĩra hana atĩ ndingĩtĩkĩra so kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ tũregete kuonagwo kando nĩ politicians arĩa angĩ na rita rĩrĩa gũkũ rĩ hĩndĩ politicians marĩ makanyagwo nja thĩinĩ wa assembly nĩ rita rĩrĩ gũtirĩ sĩ makoragwo nayo kũu mũteti wa nakuja ũtarĩ wa assembly. Twacoka pia tugakorwo na ũndũ mwega tondũ onake governor onake nĩ twamwĩrirwo harĩa mbere-inĩ governor ũreke ithuĩ tũkorwo tũrĩ nyũmba ya icirĩro na ndũkamĩhutie ũtigane nayo nake nĩ aiguire. Koguo nĩ maita manini mũno niĩ governor angĩhũrĩra thimũ kũnjũria maũndũ megiĩ MCAs kana maũndũ megiĩ assembly na noguo na majority leader ithuĩ tũrutaga wĩra witũ kivyetu o mũndũ autaga mbere yake wĩra ũrĩa ũhetwo mũndũ arutaga wĩra wake nake governor akaruta wĩra wake mwena wake na ũiguano ũrĩa ũngĩ wacokire neno nĩyo lesson nene mũno nĩ ũndũ MCs makoretwo makĩrũĩra mũno ũndũ wĩtagwo ward development fund na ward development fund ti kuga atĩ MC anengerwo mbeca ekĩre gĩkabũ gĩake athiĩ nakĩo macinani hapana nĩ kuga atĩ MCA nĩ mũndũ mũcagũre na nĩ mwana siasa ta wana siasa arĩa angĩ othe. Koguo MCA nĩ aheo nafasi onake yakugaga ũrĩa gwake gũgwĩkwo ena andũ ake atĩ nĩ arĩthiaga akagĩa na gĩikaro na ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria andũ ake mamwĩra rĩ ena hinya wa kũ make sure ũcio nĩ wekĩrwo budget-inĩ na nĩ wekwo. Koguo MC no athiĩ gĩcagi ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ erwo barabara fulani nĩ thũku handũ auge barabara ĩno nĩ ngũthondeka no tondũ nĩ thondekete budget ya mwaka ũyũ ndĩgũthondekwo mwaka ũyũ tũgathondeka next year na ĩrĩa andũ ake amere ũguo tũgũthondeka yes no ntwĩragwo nĩ warutera na mwaka ũyũ ũngĩ ageka atĩa agoka athondeke kaũndũ njũĩ nĩ special hihi ndigũkĩenda gũkĩaria mũno ti kaunti ciothe cina kaũndũ kau no Nyĩrĩ nĩ gũkorwo na ũndũ ũcio na ũndũ ũcio nĩ ũcoketie pressure thĩ mũno tondũ we maita marĩa mũrathiĩ kũrĩa kũgiana na governor nĩ manini mũno
tondu hara tugithondeka budget ni twaiguithaniria MCA aheo milioni 20 kana milioni 30 kana milioni 16 ka 40 no mundu muthikiriria na ni ngwenda thikiriria mathikiriria wega muno tori ni muhuragira MCAs mbeca icio turauga milioni 20 cia nengeranwo ti MCA ugathie kucirutithia wira aca wira wa MCA ni kwaria na raia yake akauga o niguo tugwika no gwika tiwe wikaga wira ucio rutagwo niki ni governor na executive yake kuno kuregea na contractor no kuregea na contractor no kuritumirwo mawatho ma procurement na kire kingenagia ni ati riu wewe MCA akorwo aheo milioni 20 na andu ni moina no amerira no nginyagia ugeria ura wothe ungihota nigetha one milioni 20 ni ciarutithio wira uroneka tondu kiwatho ciaga kurutithio wira uroneka we ni ugacokia riu ciuria icio koguo riu ni nyonaga statement igioka kurio MC agoka haria akoria statement akauga ni ndrenda kwirwo status ya barabara ino ihana uniki yagite kurika niki yagite ndirona ona ndaikia kamuti uguo turuga ithie inji 3 ndirona irathie inji 3 ni ndrenda kumenya kira kiratumira gwike atia tondu MCA na agacokera hau on the floor akauga atiriri tondu kuria ground andu matirona agira githuku ka Gikuyu githungu kai gwakwa utakera na Gikuyu ona githweri gutiaragio gutire MC utaragia githungu gwitu na MC acio muruga na MC cia kirore ndiramenya muraruta kutondu MC thiku ici no nginya akorwo na diploma anyway riu ri na engineer mwega riu koguo ri na riu koguo na gwitu kuri ma engineer mage mokaga hindi ya githurano musimu wa githurano gwitu ni kugira andu maheni ndauga andu maheni ndauga ma engineer mundu wothe ukorwo na ka title na Nairobi ri noka kwendia guo wakinya hindi ya githurano ri ukamaigwa ni magwa ku andu atandatu mayo kana indo rana riu githia goguo riu gukonge kwe mweke ona ukorwo gitiriha riu koguo ri uhoro cio wa MCAs gukorwo ati ni maragairwo their part in the budget mena say thiini wa uria kurathi gicagire ni undu wa bata tariu mwecimu akabaire athi kura gwake Mukuruini West akairwo ni andu ake turenda kabarabara gaica gacumi gekirwo maramu turenda kabarabara ga guthi kuria dia-ini gekirwo maramu uguo na kangi atinda agikira maramu kuria gakindu tauni ira atinda kuna maragita na marori riu akonu ndu tocio guo ri ena say thiini wa koguo guti handu maricoka guthi kurani na governor ora ni iria haria budget-ini koguo harwe gacoka thi iyo ni lesson learned ati what development fund ni kubatara ikirwo na irumagirirwo na ikorwo iri uniform thiini wa county assemblies ciothe nigetha haro ithirathire gatagati ka assemblies na county executive atiriri uguo tito ndirona ndero ni brenda no nginya tukorwo tugitiriha ugire riu nyakera eherie maundu ma mara igukwere take off ugikindira ki haha turaragia horo wa big 4 tumere ku revision 2030 okay reke gidire in fact kiurio kuritie aeri ni diga ki miss out na tuguthurao one ugithura MCA let me put in perspective urathura mundu uria ungithie kuramata bilioni 3.5 na oversight by the way nyere muraha yagwa mbeca cigana tayago 5.2 so mundu uria meguthie kwandikira wira ni mundu ungihota oversight bilioni 5 ku oversight ni gwekate ni kurona na kuramata na kuona ni ciarutithio wira na kurora athi mahetia akarunga na agakona kioneki kiu no oversight number 2 aigo kuri na world development fund murathura mundu uria munginegira milioni 40-50 acirutithie wira na uria murenda ucio no mufatire guthura mundu uthi wathi gicagi kona mundu MCA never to korwo na capacity ya gutwika member of parliament riu kurigana uria mukora mundu ucio no athie korora bilioni 5 na ni arorete kana hakwe anarona akona 5 kana 10 number 2 otoria irogogire governor ne CEO wa county na kimundu ro muguthura no moka akona capacity ya ko bring na cover leadership andu aria akurutania nao ati no mahuthire bilioni 5.6 na maciarithie ingĩ kana imwe koguo ni mundu ora ni ta enterprise ni CEO koguo ucio no ti mundu oke ugete so counties are enterprises is an enterprise no doka ugete ndari chairman wa CDF ni milioni cigana huthirite kana ndi engineer gadrare kwa maya gadrare ku na kio ugia gadra jakaga barabara then aikuwa kaga barabara
no muheire wira gwagi haka barabara icio mukenda mwakiro tondu ni ku competencies ciake ire igutugaga atiri no mwaka turore competencies na turore ile shuta competencies na ni kuri indo citwitaga incompetencies ni ta ire ku icio kwa maundu mari utangiota gwika na nduri weka koguo cokera hau mugithie guthurana competencies tondu kiguhe a incompetence Taru ngithi kore county iragoria marori ma kumiria mburi ngana gwika atia ri ya kwa ngiro thirikari gutire handu ire akorwo ina competence ya ku maintain mitoka gutire ona borithi ni maraugire makari na nikio maricire uri governor that is one of core incompetence kaina thirikari so ugithura mundu ucio tutakugweta kinya ritwa no mwaka ukona mundu ungimanage billion 5 na ciarithie ingi igiri na cirutirie wira kuringana na uria murenda ucio no mubataire guthura as a CEO not mundu ukeugia gadai the engineer wa mai then competence yaku ni mai-ini that is your competence mai-ini ugeja ka barabara competence yaku ni civil engineering ukauihuria mara muko ugiugete na manyumba maigi the investor competence yaku ni gukuria enterprises gutukania thimiti gweka uguo koguo niguo gwera nigetha tukauge turathura mundu in particular turathura those competencies mundu ati mwaroraga cino mugika cino atuike president wa bururi wa Kenya kana atuike governor wa Nyeri tondu maundu macio mothe no hote gwika kana irogo kana ona speak ni ukugite uhoro wa hari kuri ko yoretie gucienda ndarustra for the first time kugite uhoro wa ni take off atinya kera toga ni take off tondu ari nduga thire no mwakage to operationalize definition ya development ni ndo development ugimihũthĩra definition ya dictionary ni ukura no ugithie Murang'a kiria metaga development ni tuga operationalize that definition ugithie gwitu mukuru-ini ri uthie thangathi kana uthie gwitu ga kindu ri kiria twitaga development ga kindu ri tikio necessarily tugita thangathi so you must operationalize definition ya development in each counties specifically na kijugira atiriri mundu rekira maramu the next 10 years uigarete uri governor miaka 10 uri okambiri wikira maramu niguo akona thina tubati gukorwo tugiciria horo wa take off guthondeka economy guthondeka industrial park riu nigetha devolution irute wira uria yabatarainie wari kurehe utonga matura-ini atiriri tugitiriha irongo warora kirima kiratwika ni githuraga andu ahinju muno ahinju meciria ahinju bara andu arugiti no gito ugirora matura mangi ni ukuona mena kahuthira ga kwenda gukuria kaundu kawara ga competencies ati mundu ni tukumukuria na kaundu kama turahanaga ngere counter ku ugota ruta president Mwai Kibaki akurio kuma independent agatweka president ugora president ya twinake akurio kuma 1997 ruri hari maundu ma mothe ona tugithie githurano ri tondu ni urakiruga mari niki gigututongoria kwa ihinda riri ati Murang'a maguthura andu 5 macoka makiongerera umwe haria rugongo atocoka wigwa andu marahura thimu inoro ati barabara yagaki riu tumoragia na professor ati ndugatuhurire tondu gutire mwana uthuranaga ni andu mena miaka 18 na mathuranaga andu tutugithiri ni ati mekugia na utongoria patagutira makinegena utongoria uria mahana ukiuga horo he karugano kaheanagwo ka pilot watwaraga wetitio mahetwo contract ya gutwara ing'ang'i kuria America riu marehete ing'ang'i cia kuma clubs kana crocodiles riu na maheanite o county ni arehete ing'ang'i na riu uria wathire haria thutha akiu he king'ang'i he katuni imwe tari hinge akiuria ni account iriku akiuga ni ya Murang'a akiuga andu kamake akiurio ni kikiro o riria king'ang'i kiragiria kuma ri kigucagio thi ni kiu kingi ya so iyo ni county itu ya Murang'a andu kuhukio andu kugucania thi so riu riria urari horo wa utongoria ri ugakora ati atongoria ingi matiendaga kuona umwe wao akiumira ya na to Murang'a utogera ona mundu umwe athi kumira uguo utukona muthenya kugeria ni ati tungimugucia na thi
acoke kuria turi niguo ithuothe tuiganane ya na hau no thaa ici turuga kirima ri nginya mundu uraturugamirira turageria kuria tuona umwe aumira uguo wako ni kagucia umira tukauga kagucia ki ti mwega nawe ndureyumiria kuga twi mwega we bata ni kuga ugutinda muthenya ukiuga kagucia ni muru tondu tini ya we ndurenda atuike na we ndurenda gutuika ya bata urenda inyuothe muiganane koguo ucio niguo thina munene na nikio urona uguo rauga tugakona atongoria aria maraumira ri ti aria tukore tugibanga kahinda ukiuga goro kuri andu na uguo agweta ri nie ria ndari kuri transport ndarugamagirira bilioni 190 o mwaka ya so ria tutoka kure Murang'a ndero ni bilioni 6 ri icio ni ria twa dispersaga kiumia kimwe na gutie hindi ukaigua ati andu ukaigua ndakuruhanirwo na kuhuthiri moru wa mbeca ndwathoire maho aca mabururi otherwise ni ungirona Kenya shira wako kuri EACC kura ndu Murang'a ukimera ati atugitira so uhoro-ini wa governor ya na guturuga governor ni manager ya na ni ruta uria turari na twina devolution conference ino ni ndronire kuria Kitui for example na tukigwetaga maundu maria matagirire make and ndronire ekirite maundu ta 10 ya maria mara display kuria uguo wako ni pharmaceutical wako ni nguo iria cia makuria Kikoi wako ni mena maundu maingi muno maria mara display na koguo ni county ni hotete guthondeka environment ya ukuria ya kwi brand na hau ni holu tuga ni horo wa CEO akeri ni horo ucio wa gukorwo ati na mundu urahota kunyitanira na thirikari nene uguo kagucia ugari Nyerere ni 5.2 billion iria maraheirwo ni thirikari no thirikari ina budget ya 3 trillion koguo no nginya ukorwo na mutongoria uria urahota kunyitanira na MP yake uria urahota kunyitanira na senator na women rep niguo mathie thirikari nene mathi kuria kwa ministry ya mai makauga ithuĩ ta Nyerere ni turenda mai maiganona ya tondu icio ti mbeca cingioneka thini wa county koguo nikio urenda leaders mutongoria na manager uria urahota nginya kurutithania wira na andu aria angi tiwe ati uria kugana gwika so na ucio niguo ni utongoria uria ni ndirerigirira ati tungikona kukuria Murang'a terwo ati nduthia ndagika ndero no nginya nyume ungiuga ati tugetiria devolution ni rutite wira wega muno no kurio maundu mangi tugukibatara kurora maria devolution itahotete kukinyia haria magirire tari uhoro wigie mathibitari ni no njuge kwari uhoro wa ma uhoro wigie health ma counties matihotete ku manage wega tari ungithikura Laikipia ungithikirinyaga marigitari ku makoretwo na haro nyingi na wathani ungithio na hakonta kura gwitu Nyeri PGH ungirora yari thibitari nene muno yari ya provincial ona muthi wikoragwo rio provincial no ihuthagirwo ni andu akinya Laikipia na andu akura kungi guothe ona Murang'a ona kura kungi no ihuthagirwo no kwina resources cia kuhota kumihando kweli thibitari iyo kuma kuri county to tari uguo 2.9 billion iria tukoragwo nacio hari ya 5.2 billion although ni tukiongagirwo icige cia grants conditional grants na iria tunganagia ya 7 billion but iria tutumagirwo directly kuma exchequer ni 5.2 no 2.9 iria kari current ya health hau tutigurite dawa ni current ya health peke yake ukeyuria atiriri twina hinya no hoti kwerita county wa gukorwo tukimanage thibitari na njira iria yagirire to the level na ndakendia nginya governor ne ngira nege ya uthaya ona ni ndiramaka muno ruto twinenge turoka kwambiriria level 4 etagwo na Rumoro hospital ni ndirarigwo muno ta county ri tuongerera recurrent ya hari iririe nginya ya 3 point something no turi hota kweri ku manage health in wa county itu ya Nyeri koguo maundu macio ri ni maundu mekubatara kurorwo tugithie na mbere nigetha tuone either tuongerere mbeca kana some of these very huge hospitals taida ciari provincial hospitals na hari ya mbere iyo category ngicho ikoro ire thini wa MOH nigetha ma benefit na 75% kana 85% ya mbeca itiga gukura national government ukiuga horo well no juge origire ndakira ni undu wa gugiuka ukiedia ugi na Yuma University tumeta Kĩmũrĩ University na how to read uga no mwaka through development in a light perspective nigetha tuhote guteithia andu aitu na oguo kagucia uhoro wa health ni critical na kindu kinene muno giatuma devolution iririkano ni uria ika manage health na the next leader governor
kiria giga define wira wake gwiciria ni health na kiria gikamugwithia. Okay. Tumana muthuriti Dagitari Stephen Gacie Tagaza University, tumana speaker wa kuria Nyeri muthuriti John Kagucia, na nwageithio ni makasembo na kunga akuria Thangathi ni makena twagita uhoro wa power generation ya Thangathi makugeithia. Asante sana. Ona ndageithia arimi othe itunguru na father eski kimodo auga ngugeithia na thikiria korwo kuri uthaya. Asante sana. Na ninge muthuriti Irungu Nyakera ni mwale maragetia giti kia gavana ndero watu muranga ena under 50 marenda giti kia gavana 53 na gutuika gavana wa kuria mwana wa Muranga Irungu Nyakera. Kwa ine tukorwo twina professor Ngugijotoke kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku na guo muthenya wa rucio tukirora uhoro wigie ugima wa mwiri. Kiugo kia mwathani gia gutiriha Hagai 1:5 nginya 6 twiraiga kai muturona uria mureko, kai mutarona uria mureko, muhandaga nyingi mukagetha nini, muriaga na mutiganagia, munyuaga na mutinyotokaga, mwihumbaga nguo na gutire uiguaga urugari, aria maheagwo mishara mameikagia mihuko iri na mahoro. Mugena ihinda riega na turumirire muno maundu maria marathie na mbere kuria mwena wa Makueni wa wigi 7th Devolution Conference. Era muthuri urarithia mbarathi cia goro muno etagwo Ken wa kurajirire ni acienjaga mitingoe Ken wa kurawe mwe ndimwe muno makiria na ni mokoro na ndereti njega muno mbarathi no turarithia nigetha airitu itu magikorwo makiri na njuire cia gwikira na ni wega tondu ithu twakurirwo muno ucio. Thank you. Riu cia December cia njuo urehe he arata akwa nitabuku cia December no nginya mathakare. Asante mutigitithie thayo. Thank you muno Ken wa kuraya. Ni ngatho ino ni mitambo ya Inoro TV na gaka ni kahinda ga kumenyithia maria tukuhaririirie ni njitagwo Ken wa kuraya na kigomano kia mugwanja kia thirikari cia matura ni kiambiririo muthi county-ini ya Makueni. Kigomano giki kirariria ugaciru wa riera na maria maturigiceirie oro hamwe na gucirira njira cia kugacirithia ugiteri wa bururi ahinya uria magavana marauga ufatie guthukirwo thirikari cia matura na riu muginya county-ini ya Makueni tuthikiriria atongoria ria mararia 5.8% to reach Kenya shillings 1.4 trillion, defying the impact of COVID-19 pandemic. National statistics indicate the retirement funds accounted for 43.7% of the Kenya shillings 309.57 billion gross national debt that the Central Bank of Kenya procured from the domestic investors in the period ended 31st December 2020 on behalf of the government of Kenya. Pension funds now appreciate the need to consider environmental, social, and corporate governance, ESG aspects, as part of their quest for financial returns. To this end, we invite policymakers present here today to play a critical role by revisiting pension funds' definition of fiduciary duty in line with financial, environmental, social, and governance imperatives, to ensure that climate risks are now taken into account as part of our duty of care to our pension beneficiaries. The COVID-19 crisis has taught us the vital role business can have in helping to solve some of the world's most urgent problems. Profits or purpose need not be a choice and instead can work together in the service of all stakeholders. Additionally, the COVID-19 pandemic again demonstrates that neglecting the environmental risk can expose society and economy to natural disasters as well as pandemics that can suddenly hurt the value of the assets held by pension funds, destabilize their actuarial positions, and jeopardize their obligation to their beneficiaries. As frontrunners in Kenya's social security sector, we are taking comprehensive steps to mitigate our exposure to ESG risks as we pursue opportunities associated with sustainable investing. We also invite the Retirement Benefits Authority, our regulator, to work with the industry stakeholders to develop a measurement framework for climate and other ESG-related risks
and promote educational tools and incentives to allow pension funds to establish robust internal expertise on climate and other ESG-related considerations. Greening a pension system involves developing awareness and expertise within the pension funds regarding climate change, including drivers of vulnerability and exposure by sector and ESG considerations, such as critical metrics and regulatory guidelines. Allow me to seize this opportune moment to bring to the fore the need for us as a country to consider expanding social security coverage by making pension membership and contributions mandatory for all Kenyans. I want to emphasize here that at the time when we suffered COVID and jobs were lost and livelihoods were lost, if we had a mandatory pension system in our country, the pension industry would have been requested to release some of their funds, maybe for a period of 6 months to 1 year, to their members, to be able to sustain them while survive the vagaries of unemployment. This mandatory pension can be achieved by introducing a mandatory pension contribution component loaded on. Tuguthi na mbere na gukomenyithia mange maingi kumana na mĩario ĩrĩa gũkorwo kiumana na mwena ũcio akĩgomana kĩu kĩrĩa kĩkwĩra mwena wa Makueni mũtamburuko-inĩ witũ wa thaa mũgwanja na mĩtamburuko ĩngĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuguthi na mbere gikundi kia aremi a Beniko kuma itura-inĩ rĩa Timuyota mwena wa kũrĩa Soya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru nikirahoya minister kana ministry ya ũrĩmi ĩteithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũriũkia ũrĩmi wa Beniko amu o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo ũrĩmi ũthiĩte na mbere na gũteriri waguo na gũtiga arĩmi mena hathara kũringana na arĩmi a thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo mang'etheire nĩ wagi wa mbegũ oro hamwe na thoko ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria arĩmi aingĩ gũteanĩria ũrĩmi wa Beniko. Mwariki witũ Kate Muthoni niwe na riboti ĩno. Arĩmi a Beniko itura rĩa Timuyota Moro kaunti-inĩ ya Nakuru makiharĩrĩria nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũgetha marorota thirikari makiuga nĩ matiganĩirie ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage umithio wa ũrĩmi wao makĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Ha mũthenya wa ũmũthĩ ta arĩmi twĩna ũru mũingĩ mũno nĩ kuona thirikari ĩtũtiganĩirie andũ atwarĩ maga pareto nĩmĩte pareto makĩria ma mĩaka 30 na ndarĩ maga pareto ndiye na thĩna. Arĩmi amaugĩte wagi wa mbegũ nĩguo ũkoretwo ũtũmĩte ũrĩmi ũndũ gatheremete ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ na nĩkĩo rĩu marahoya minista wa ũrĩmi Peter Munya amateithĩrĩrie kũrirũkia ũrĩmi ũtorĩa ateithĩrĩrie arĩmi a kahũa na macani. Tunaomba serikali itusaidie vile ambavyo tunaweza kupata hizi seedling. Tuchukue hata kama ni quarter acre, half an acre, eka moja, tupande vizuri. Quarter moja inaweza kukupatia hata kilo 20 baada ya wiki 2. Tuhinyererekeire muno kuma rĩrĩa mahũa maya mathire na thĩna gũkũ nĩ mũingĩ biũ. Rĩu nĩ tũrera waziri Munya oke gũkũ one mahũa maya nigetha ithuĩ ona ithuĩ atusupport ũguo arasupport andũ a macani, andũ a kahũa na andũ a igwa oke atusupport. Wagi wa thoko ya mĩmera yao nĩ ũndũ ũngĩ arĩmi mamũrĩkĩte makiuga mĩmera ya amwe ao ĩkoretwo ĩgĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ kũrĩa oho marateta nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũmarĩha. Thĩinĩ wa kambuni citũ indo citũ iria ciarĩ cia Petroleum Board of Kenya kwĩna indo cia mbeca nyingĩ mũno okorwo thirikari ndĩkuona mbeca rĩ ndĩkĩendia indo icio ĩ yũke promote arĩmi twambe to produce maũndũ macio mangĩ twĩkage baadaye. Nĩ mendi indo citũ ciothe cia board twamahe wiki 2 mendie ciothe andũ maheo mahũa ma kũhanda na maheo fertilizer tondũ thirikari yaugire endio ũrĩa kwenda nĩgetha andũ mahote kũhanda mahũa nigetha thĩna ũrĩa warĩ gũkũ wothe nĩ ũkũhota gũthira andũ mangĩcoka thĩinĩ wa kũhanda ihũa rĩrĩ. Kũringana na arĩmi a Beniko ĩgĩcarĩrio thoko njega no ĩkorwo na ũguni mũnene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩmi o hamwe na gũkũria matũra marĩa mũmera ũyũ ũrĩmagwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Na hau niho turamba gutirihira mũtambuko witũ wa thaa 5 tugukorwo tũgĩcokereria wega wona cihanda thaa 7 tũrikarikire makiria tukumenyithie marĩa tũkuharĩrĩirie njĩtagwo Ken wa Kuraya.